no turathie na mbere tukiriungaga bururi-ini tugikuranaga Njamba. Umuthi tugucera gicigo-ini kia ubunge gia Kikuyu kuria turacemania na Solomon Kimani. Niwe tugukorwo tugikurana ta Njamba itu. Kim. Salama sana. Guteithia ni uguo gutiga kana no uguthie na mbere? Guteithia andu ndingitiga. Tondu njugaga ni huana mutungatiri. O uria mutungatiri ahinguraga kanitha, ugakora kanitha korwo andu matigoka kiumia, kabagathi kuhunjiria mutumia na ciana ciake. Koguo nie tondu ti kindu ndeigireire, njugaga ni calling, ni hatiri hindi ingitiga guteithia andu. Solomon Kimani akoretwo muhari-ini wa mbere guteithia ciana cia ndigwa, kuria undu uyu wambiriirie mwaka wa 2015 kuria o muthenya aceraga micii ya ciana cia ndigwa mwena wa Ngong'u. It was easy for me to understand thina wao na uteithio uria mangikorwo makienda. Koguo mwaka wa 2015 gikorwo kiria o hindi ndokiraga rucini ngathi korwo ni mucio ndathie wiki imwe na wiki iyo igi ngathi mucio ungi, and through that ni ndahote kumenya thina wa ciana so kiria community-ini niki gikoretwo niki giatumaga makorwo me micii-ini iyo. Thutha wake gukorwo aikaranitie na ciana icio na kumenya mathina ngurani maria mageragira, ni aiguire ari na ritana ria guthondeka gikundi kia ndeka gia kuhuranira ihoto cia ciana oro undu umwe na kumethera uteithio. And through that gigwa ndina mutindiko munene muno wa kwambiria foundation ya gukorwo igiteithia ciana icio, na foundation egikorwo nirahota go create awareness ya uria ciana icio cingikorwo cikienda uteithio, na plus kuhuranira kihoto kia mwana mwithi. Nginyagia riu Kimani na gikundi giake kia ndeka ni ahotete kuhiuka kundu gutiganite na guteithia ciana itanyihiire 1,000 oro undu umwe na guceragira andu aria maikangitie matuko. Taru ciana iria cie micii ya ndigwa ri no njuge thici ni tukinyiria ciana 1,200 to uteithio tu wa irio ona kana wa nguo amaheaga, indi no amakinyagiria uteithio wa kumahe motaro maria magiriire. Ciana icio no cio koraga ringi tondu ni aramenyerete o hindi enda nguo ni he mundu kurehe nguo, enda irio ni akuheo irio. Akinye miaka 18 ri merago riu eri ni ukinyitie miaka ya kwirugamira, no riria aroka go face society ri ugakorwo ndai na guiding principles iria cingituma ati no athi ethe gibarua na ambirie kwiyethera uturo. Ciana icio nicio koraga nyikiria amwe ao ni ukoraga nginya ni marathi kuingira ici tondu no mamenyerete kuheo. Riu nginya maumana guku njari mara expect andu ni makwenderea kumahe sympathy eo, ati woka wanjira ni ndi mwana wa ndigwa ndirakoragwo kiria children's home na ni nyumite ndiri na kundu gwa guthikana gwa gukomari, ni ura expect ni undu wa kukuiguira thari nguhe gibau kana igana uthi wike kiria. Riu kwetukira tabarira itu ri tukiona ni wega riria turatorana na ciana icio o uria cirakura tugatwarana nacio tukahota kuintroduce guiding principles iria cia kumonia ugikauma mucii uyu ri o niguo muturire huana. Undu ri ithi tukite kuhetukira maundu maria maingi tukoretwo tugika ri maguteithia ciana ri kwina tabarire mutukoragwo no ya gukuria iheo cia ciana, na kuhetukira tabarire-ini iyo ri riria twathia micii kwina ciana twakorire cikina mucii umwe wa ciana, na magioka magitwira ithuĩ ri ni twandikite nyimbo na no twende kuruta album itu, na kumania na hu tukiambiria gwetha andu tunginyitana nao tuone ati ciana icio ni ciahota kuruta album yao. After kuona andu aria twanyitanire nao tukiruta album iyo ri gikeno giakwa gikoragwo o uguo ngugite hau gabere ati mwana akiuma mucii ucio wa ciana ri niki kiwa ngithi erugamira nakio na kuunja
riu konaga ciana icio nginya riria andu marathi gucera muciĩ ucio mokaga na CD yao menyitĩire o ati ona riria mũraturehera irio na kiri tugurire CD ino na makigurirwo CD yo ri kuringana na uria twaritie na director wa kuri mbeca icio nocio cikoragwo cihotaga kumagurira uniform. Na tondu gutire wira utari mihinga, Kimani agatariria ati andu amwe ni makoretwo makigeria kuhuthira njira cia ngungo niguo guteithika. Ringi wina ciana igiri cirenda uteithio no gakora mwana umwe arenda uteithio biũ no gugoka mundu ungi aka implicate undu wake uria ni arenda uteithio no wacoka weka uthuthurania waku wega ri ugakora mundu ucio na ti uteithio kwendaga no ru nawe riria weka uthurania wona oguo ri ukona ona mwana uyu ngikiri akwenda guteithio ri ringi ahuana oyu ukwendete gwika atia gutuhenia koguo kiundu kiu thengi ni ukoraga nigitukorwo gigituhinyiriria ina way. Muoroto wake ni guthie na mbere guteithia andu aingi o uria angihota ona ningi gutambia uteithio ucio mabururi-ini mangi gitaru-ini kia Afrika. Na riu itanya ritu ni tabarĩra ici twina cio ri tuone ni cikinyite bururi ta wa Uganda, bururi ta wa Tanzania, twikore miaka ingi ta 10 iroka twi mabururi mothe ma Afrika. Kugie mbura ona kana riũa rĩare, Solomon Kimani augite no eguthie na mbere na guteithia. Tugithie na mbere na gukurana Njamba, tugakũrana Solomon Kimani ni wirutĩri wake. Nũngari wa Mbui, Njata TV. Na ithuĩ guteithia andu tutigutiga guteithia, tuta ihuritie matata ma maĩ iria-ini.